Makwa mothe. Nĩngũgocaga Ngai wakwa tũine. Nĩngũgocaga Ngai wakwa. Ndĩmũgoce. Nĩngũgocaga Ngai wakwa. Hallelujah. Matukũ makwa mothe. Nĩngũrũgĩra Ngai wakwa rũgarũga. Ngũrũgĩra Ngai wakwa. Ngũrũgĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ kĩhoti wa mothe. Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Kĩhoti wa mothe. Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Hallelujah. Matukũ makwa mothe. Nĩngwambararia Ngai wakwa. Hallelujah. Ngwambararia Ngai wakwa. Ngai wakwa. Ngwambararia Ngai wakwa. Hallelujah. Matukũ makwa mothe. Hũra rũhĩ na ugereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Hallelujah. Roga, roga, roga. Roga. Roga, roga, roga. Roga. Roga, roga, roga. Roga. Roga, roga, roga. Roga. Gosha, gosha, gosha. Gosha. Gosha, gosha, gosha. Gosha. Gosha, gosha, gosha. Gosha. Gosha, gosha, gosha. Gosha. Vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Eni Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Hallelujah. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa Eni ĩkamwenda. nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩngũmwenda niĩ. Nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩngũmwenda. Nĩngũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩngũmwenda. Nĩngũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Eni ndamwĩire ngoro yakwa nĩngũmwenda, hĩ. Ndamwĩire ngoro yakwa nĩngũmwenda. Ndamwĩire. Ndamwĩire ngoro yakwa nĩngũmwenda. Nĩngũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Eni nĩkĩo ngũmwambararia nĩngũmwenda. Hallelujah. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩngũmwenda. Ambararia Ngai Nĩkĩo ngũmwambararia nĩngũmwenda. Eh, Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩngũmwenda, rũga, rũga. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩngũmwenda. Hallelujah. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩngũmwenda. Nĩngũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Eni Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Eni Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Eni twakũinĩra, twakũinĩra, eh. Twakũinĩra wĩ wa magegania. Wĩ wa magegania, Ngai. Twakũinĩra, twakũinĩra, Twakũinĩra. twakũinĩra wĩ wa magegania. Eni ũrogocwo, ũrogocwo, eh. Ũrogocwo wĩ wa magegania. Wĩ wa magegania. Ũrogocwo, Ngai, ũrogocwo, Ngai, eh. ũrogocwo wĩ wa magegania. Wewe mũtheru, Hai. we mũtheru, we. Wĩ mũtheru wĩ wa magegania. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Hey, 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 Wĩ mũtheru wĩ wa magegania. Eni wambarario, wambarario Ngai. Wambarario wĩ wa Wĩ wa magegania. magegania. Wambarario, wambarario. Ambarario, ambarario Ngai. Wambarario wĩ wa magegania. We wambarario, wambarario, eh. Wambarario wĩ wa Wĩ wa magegania. magegania. Wambarario, wambarario. Wambarario wĩ wa We magegania. ũrokumio, ũrokumio. Ũrokumio wĩ wa Wĩ wa magegania. magegania. Ũrokumio, ũrokumio. Ũrokumio. Ũrokumio wĩ wa magegania. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Vigelegele tena. Cheza, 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 imba, imba, imba. Vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Jehova mwathani kumo kĩambĩrĩria. Ũndũ ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku We ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ mwana ũgocirwo gũcokerera Baba ngumo na ũgocirwo gũcokerera. Rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara We Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Mona ũgocirwo gũcokerera. Hallelujah. Kumona ũgocirwo gũcokerera Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩtwagũtĩa. Ĩni Petero na Johana makora kĩonje. Ĩtike mahoya thendi na matiarĩ nacio. Petero agĩkĩra. Agĩkĩra. Ũkĩra wĩtware. Ũkĩra wĩtware. Mona ũgocirwo gũcokerera. Ĩtwĩna. Mona ũgocirwo gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Jesu. Mona ũgocirwo gũcokerera. Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi. Nao Shadiraka magĩikio mwaki-inĩ wamarutire kuona ũhotani mũingĩ kumona ũgocirwo gũcokerera. Tũine kumona ũgocirwo gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Jesu. Mona ũgocirwo gũcokerera. Oya moko na igũrũ hũrĩra Mwathani witũ Jesu rũhĩ rwega. Inu, inu, Yes. inu, Yes. inu, Yes. bariki, bariki, Yes. vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi. Unaoshandiraka magĩikio mwaki-inĩ wamarutire kuona ũhotani mũingĩ kumona ũgocirwo gũcokerera. Oya moko kumona ũgocirwo gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Mona ũgocirwo gũcokerera. Ĩni Joshua erire Ngai mbara yaneneha. Wanĩrĩrũgame waurĩre Yambe ndĩtũranĩre. Kũrĩ thũ ciakwa. Mona ũgocirwo Rũga uge Mona ũgocirwo gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Jesu. Mona ũgocirwo gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Etagwo Jehova mũnene wa ita Arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Mona ũgocirwo gũcokerera. Tũine kumona ũgocirwo gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ igũrũ rĩao Hai, hai, hai. Mona ũgocirwo gũcokerera. Luka, Luka. Luka. Luka, Luka, Luka. Luka, Luka, Luka. Luka. Luka, Luka, Luka. Luka. Iba, iba, iba. Iba. Iba, iba, iba. Iba. Vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Eh. Haya. Roka kũrĩ we Ngai wakwa tondũ we ndũhana mũndũ no kũnjigua kuona ndarĩra nĩ mbere yaku ũkũringwo nĩ tha ũngirie maithori ndoka kũrĩ we Ngai wakwa tondũ we ndũhana mũndũ no kũnjigua kuona ndarĩra nĩ mbere yaku no kũringwo nĩ tha ũngirie maithori ithuothe Ũrĩ mwega. Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia. We ũrĩ mwega. We ũrĩ mwega. Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia. Haya. Eni. Hallelujah. We kĩhoti. Haya. Hallelujah. Bata wakwa nĩwe ũngĩhota na ningĩ mahoya makwa nowe ũngĩhingia ndanera andũ makanyamũka mabanyigatĩra thĩna ũnjeherere we ũrĩ mwega nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia anahoya nĩwe mũiguire Ũkĩmwehereria kĩnyũrũri kĩbenina Jabezu ahoya ũmũrathime wamũramĩirie mĩhaka yake yothe tũine We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega We ũrĩ mwega ũrĩ mwega Ngai kĩhoti Haya. nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia Wapi kelele kwa Yesu. Haya. Cheza. Oh, cheza cheza kwa Yesu. Haleluya. Iki kĩgoco nĩ kĩa Baba. Haleluya Nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie. Haleluya Kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ. Haleluya Aundĩtinie nĩ Mwathani. Haleluya. Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba. Nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie. Kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ. Aundĩtinie nĩ Mwathani. Tũmũinĩre. Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba. Haleluya. Nĩ anyambararĩtie. Kuma riri-inĩ Kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ aundĩtinie nĩ Mwathani Nĩtũmũinĩre gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ aundĩtinie nĩ Mwathani. Haya, ũrĩa ambararie nĩ Jesũ. Haya, haleluya. Haya, haya. Ĩni nĩ ndutĩtwo kũndũ kũraya Haleluya ihoya rĩakwa Ngai akaigua ndamwetereire ngirĩrĩirie akĩnduta irima-inĩ rĩa mũro. Haleluya. Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba Nĩ gĩaku Mwathani Nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri ũyũ Kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ harĩa nginyĩte. Aundĩtinie nĩ Mwathani Ĩ, haleluya. Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba Nĩ gĩaku Mwathani Nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri ũyũ Kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ harĩa niĩ nginyĩte Aundĩtinie nĩ Mwathani atĩ nĩ ndutĩtwo kũndũ kũraya Haleluya ihoya rĩakwa Ngai akaigua Haleluya ndamwetereire ngirĩrĩirie akĩnduta irima-inĩ rĩa mũro. Haleluya. Gĩkĩ kĩgoco Nĩ nĩ kĩa kĩgoco. Baba Haya. Nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie Nĩwe atwambararĩtie Riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ harĩa tũkinyĩte Aundĩtinie nĩ Mwathani atĩ akinyithĩtie ihiga igũrũ Haleluya kĩra kanua gakwa rwĩmbo Ĩthima rwĩmbo rwerũ ndĩmũinagĩre Ndĩmũinagĩre. Ĩni kĩgoco gĩkĩ kĩamũkĩre Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba Haleluya. Nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie Tiwe atwambararĩtie Kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ harĩa niĩ nginyĩte Aundĩtinie nĩ Mwathani atĩ ũthingu wakwa ti mũiganu njetereire wega wake na ngeterera ũtugi wake tondũ arathimaga ũrĩa kwenda. Haleluya. Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba Nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie Kuma riri ũyũ Kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ Haleluya. Aundĩtinie nĩ Mwathani Nĩtũmũinĩre Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba Nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie Kuma riri ũyũ Kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ harĩa niĩ nginyĩte. Aundĩtinie nĩ Mwathani Haleluya. Sifu sifu. Ai. Ai. Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie anyambararĩtie mariri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ aundĩtinie nĩ Mwathani Nĩtũmũinĩre Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba Nĩ gĩaku Mwathani nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri-inĩ ũyũ Kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau Kĩgoco nĩ kĩa baba. Nĩ gĩaku Mwathani. Nĩ tondũ nĩanyambararĩtie. Kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũrĩ. Hau niĩ. Hau nĩgetie nĩ Mwathani. Atĩ akinyithĩtie ihiga igũrũ. Ĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo. Rwĩmbo rwerũ ndĩmũinanĩrie. Kĩgoco gĩkĩ kĩamũkĩre. Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa baba. Hallelujah. Nĩ tondũ nĩanyambararĩtie. Kuma riri ũyũ. Kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũrĩ. Hau nginyĩte. Hau nginyĩte nĩ Mwathani. Nĩtũmũinĩre. Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa baba. Nĩ gĩaku Mwathani. Nĩ tondũ nĩanyambararĩtie. Kuma riri ũyũ. Kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũrĩ. Hau Hau nginyĩte nĩ Mwathani. Wapi shangwe na vigelegele? Gũkũ nĩ kwega mũno tũrĩ. Tũtigĩkoragwo we tũrĩ Atirĩrĩ, hena andũ maranyandĩkĩra message kĩ wakiũra. Ndũngĩra tukuone wega. atĩ ngaro icio waciruta kũ? Yes, kutoka Nakuru. rĩu niĩ nake. Yeah, Tugire nĩ Nakuru, kĩgoco blessed. cocktail, kĩgoco gĩtukanu kuma kũndũ na kũndũ. All the way from Kiriaini. Kuma tũwambĩtie harĩa Mr. Ũyũ nĩ wa Wangigĩ. Aumĩte Wangigĩ. Wangigĩ ti haraihu. Wangigĩ ti haraihu nĩ ũkuhĩrĩirie Nairobi at Oka ũguo least. magũrũ. Na nĩ Ũyũ nake kwĩrutĩra. nĩ atuĩkanĩtie tondũ kĩrĩa-inĩ ti haha nĩ kũhũra mĩnyondoro ĩigana ũna ũgĩgakinya kĩrĩa-inĩ. Anjĩra egũkoraga kũndũ kwĩna ituĩka. Ĩĩ. Ĩĩ, ũgakora bara rĩu nĩ ĩthamirio. Akarũgio na mĩgogo. Ĩĩ, gũkarũgio na mĩgogo. Na nĩ mũrageria mũno andũ a Mũrang'a. Mĩgogo na ngurutũki. By the way, Nginya kinya studio. nginya kinya gũkũ. Nayo Rĩu kanda nake ĩno. rĩ, ũi Ngai. Na Rĩu Ikuru. rĩu ũyũ rĩu rĩu we rĩ. Na Ikuru. Na kĩrĩa kĩngenagia na mũirĩtu ũyũ nĩ atĩ Atuĩkĩrĩria hĩndĩ- maĩ mahiũ. Na yuma na marori. Ĩĩ, wagera maĩ mahiũ? Nĩ mũcemanirie na marori mau. Ndũkanagere o rĩngĩ. Geraga ĩno ya kĩnũngi nĩgetha ũgakinya narua. Ũyũ nake no Asante. mwegega ĩ. At least nĩ rũirũ. Ya haha nĩ nduthi. Haha nĩ nduthi. Na no mũrahunjia harĩa Na na Paul Mwai. angĩtuĩkania magũrũ rũirũ haha ngiuma thaa 5 cia mũthenya rĩ, yes. ndangĩkinya 8 cia ũtukũ ũtakinyĩte. Kabisa. Haha nĩ gũkinya. Ĩĩ, nĩageretie. Nĩ mwaina wega. Aya, no nginya njĩtĩkĩre njuge atĩ nĩ mwatũtongoria wega. Wow. Na he nyĩmbo waina ingĩ itarĩ ndaigua. Kwanza Rĩu niĩ rwĩmbo ta rũu nĩndakenio ndirĩ rĩu rũu ndarũigua. waina. O nĩ wa Nĩ rwa rwa Njoroge? Ndũndũri? Na Njoroge kayathire kũ? Rĩu ũkĩina rĩ, Ĩĩ. tũinaga kwa indo. Oh, na ikinya rĩu rĩ rũu rũingĩraga na rutini ikinya rĩrĩa rĩa rutini. Ndiũĩ kana nĩ ũgũka hotwo nĩ ikinya Ĩĩ, rĩu. ũcio Niĩ nĩ nditangĩririkana. Ikinya. ũyũ ndangĩhota. Rĩu niĩ ngoragwo haha. Ehe. Rĩu nĩ niĩ ndĩmaneaga. Rĩu ikinya nĩ Mũrie rĩa ũrĩa. atĩrĩrĩ, rĩu ta rĩu rwĩmbo rũu nĩ rũkomoko mũkĩmenya leta J, nĩ harĩ plus, nĩ harĩ rutini, nĩ harĩ ikinya rĩa zero. Aca. Gũtirĩ rĩa gĩthiũrũrĩ Gũtirĩ rĩa ũguo. gĩthiũrũrĩ. Aha. Gũtirĩ. Ah, gũthiũrũrũka. Rĩrĩa njũĩ mũno famous rĩ, Ĩĩ. nĩ i. Nĩ I. Nĩ i. E for ekeke. Ĩĩ. Ehe. We kwa indi. E for ekeke. E for ekeke. Na reke ngwĩre mwĩroreri gũkũ nĩ fire nĩ mwaki na tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa kwarahũra njamba njĩthĩ ta ici. Yes. Atĩ mũgathura atĩ handũ ha gũkorwo mwĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma thĩ na ndaci-inĩ cia gũkũ cia maũndũ ma gũthira Yes. mũgethurĩra gũtungata Ngai. Reke ndĩmwĩre no ũguo thiginĩte matu-inĩ thigino ĩgathimwo na rita. Koguo mũndũ ũrĩa ũretereire gacuba gake. Angĩkorwo ndũrĩ wa thigino ũngĩina mwathani arathiĩ arore one thigino ĩtangĩihũra mũnyonyi. Eh? We ũka wagĩka Ati kanyamũ gatangĩihũra mũnyonyi. thigino ĩtangĩihũra mũnyonyi. Ĩ? Ciugo icio nĩ ituire. Irĩkũ? Ciĩkĩ? Atĩ thabarĩ ĩgathimwo na kilomita. Na kilomita. Rũgendo Thigino naruo thigino ĩthimwo na na rita. rita. Aha. Maithori namo sentimita. Hey. Ona rita. Na Maithori- karitei maithori magathimwo na karitei. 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 Wĩrĩga gũthiĩ kanitha magũrũ rĩ we. Magathimwo na Wĩrĩga karitei. gũthiĩ magũrũ kanitha rĩ. Ketwambe tuthome ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ cia mwĩroreri wa Kameme TV. Ĩĩ. Na nyambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Sara. Sara nĩ wa Sara akoragwo harĩa opposite. Ndĩramenyire mũthenya ũngĩ atĩ harĩa opposite Mountain Mall ĩtagwo Aikai. Aikai. Building ĩyo ĩtagwo atĩa? Building ĩyo ĩ hau ũguo ĩtagwo atĩrĩrĩ ĩtagwo nĩ ngũmĩona Kairwo mĩethete rĩ. Akai. Akai. Harĩa opposite Mountain Mall. Aha. Sara akona nduka hau ũguo ĩtagwo Star Stars. Ehe. Anjĩtire akĩnjĩra karitei Na by the way, kwĩna andũ aingĩ mũno marathimagwo nĩ kĩgoco gĩkĩ. Na nĩ wega kuga ũguo, kwĩna andũ aingĩ mũno marathimagwo. Sara njĩtire akĩnjĩra, Karitei, nĩ ũndathimaga na to niĩ nyendagia nguo cia thuri, ũka. Akĩnengera igoti na akĩnengera iratũ. Oh. Ũcio githĩ tiwe Ngai? Sara wa Star Stars, thank you mũno harĩ akai. Na by the way, na kĩratũ nĩ ũrakĩona nĩ arendia kĩratũ kĩega. Ĩĩ, Gĩkĩ no mũndũ wa gĩkakie kamera maguta. nĩ wega ũgakĩrora kĩratũ kĩu nĩgetha Star Stars agakĩmenya e sawa sawa. Mũndũ gwĩtwo Mary Michael arauga Nakuru present. Asante sana, ũcio nĩ wa Naikuru. Mũndũ gwĩtwo Paris wa kũrĩa Zimmerman aranjĩra asanteni sana, mlitubariki sana kule PCA Zima, asante sana. Heka ndege ĩtagwo mimi naitwa Pius Pianist from Naivasha, akiwande mtualike huko sana sana. Okay, tutakualika my brother. Hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Penny Waithera. Penny Waithera akoragwo harĩa Mountain Mall, andiraga na Embesha. Na mũndũ ũgwĩtwo Kinjo kuma kũrĩa Escarpment, asante sana. Oyo othe mandĩkĩte kũgerera 21182, o hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Nema Sounds, othe na Ngũgĩ wa Mololine me mũtambo-inĩ wa Kameme TV. Wow, nake mũndũ gwĩtwo Sami Gunya e mĩtambo-inĩ mũno sana kuma kũrĩa mwena wa Kiambu. Hena Anita Alex e kĩgoco-inĩ sana. Mũtheo gwĩtwo Don't Stop Man e mĩtambo-inĩ. Saluti. Asante sana. Na hena mũndũ gwĩtwo Jakai David, mũrata wakwa mũno, akoragwo kũrĩa Pangani. Rĩu hena mũthuri wa bata mũno haha na nĩ bishop kũrĩa Kĩrĩnyaga. E kanitha mũnene mũno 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 kũrĩa Kĩrĩnyaga. Kũrĩa Ngurubani. Kanitha ũrĩa andũ ta 2000. Kũrĩa Kĩrĩnyaga etagwo ha, etagwo Bishop Kamau wa Kĩrĩnyaga Kĩanyaga, e Kĩrĩnyaga Kĩanyaga. Kĩanyaga Hi, nĩ harĩa Kezia, good Gĩchũgũ. evening, kĩgoco nĩ kĩega twĩ mĩtambo-inĩ. Soloist in Blue ageithio mũno. Nĩ ũrĩkũ ũyũ? Soloist in Wow, Blue. Soloist in Blue ageithio mũno, nĩ aratũrathima na timu yothe. Ngai amarathime ũgĩe na oh ũgeithie mũrunaguo. Oh, rĩu nĩ mũrunaguo? Ĩĩ. Ũkwaria ũguo. Mũruna wa miaĩ, thengio mũno makĩria. Na hena mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mũrĩrũ wa Thĩka, ũyũ nĩ wa kanitha wa Maranatha. Ah, by the way, Yes. asante sana, Pastor Aranjĩra Mũrũrĩ. atĩ nĩ ndamũgeithia mũno, ĩrarea na gakurubu gake mekuo mũno. Ndũngĩtũthia ũguo. Manjĩtĩte kanitha-inĩ. Ah, atĩ mũngĩthiĩ kanitha-inĩ wake mbũri ndangĩremwo nĩ kũgũra. Nĩ makenia mũno Pastor Mũirũrĩ wa Thĩka. Na nĩ tũgũthiĩ, tũgũka twĩ ngurubu Rea nene. ũgĩthiĩ gakurubu gaku nĩguo nĩ Pastor Mũirũrĩ wa Thĩka. Ngatha wathiũrũrũka mĩtambo-inĩ mũno. Na Salome Mwangi, ona Salome Mwangi nĩ mũtungatĩri kũrĩa mwena wa Rũirũ na akoragwo na Pastor Mwangi kũrĩa mwena wa Rũirũ. Asante sana, tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ arĩa aingĩ me mĩtambo-inĩ. Wacira wa kĩrathimo mĩtambo-inĩ na Grace Ngaruiya, thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ, my sister. Na Flo K, nĩ Flo K. Flo K, my sister kuma kũrĩa Zion Family. Angenagia nĩ tondũ nĩ andũ arĩa me ngoro nene gũkĩra iria ingĩ. Na wagweta Kĩrĩnyaga, ndaririkana nĩ ũmwe wa arĩa magakorwo magĩtumagaria gũthiĩ kũrĩa Kĩanyaga, Gĩchũgũ. Na tutakuja na thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno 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 mũno. Matongoretio nĩ Paul Gũthua Mwĩhaki, arauga Kiserian pamoja, Wacira Kĩhoreri, Kate Kamau, Marceline Simon, Helen Kariuki, Dennis Mũrĩmi, mũndũ gwĩtwo Lucy Jai, Mwaswa Mũgĩ, Nancy Mwangi, Freddy Marcos Kamau arauga niko ndani sana na Rukuma Rari, big up to my family, tũrathimwo twĩ hamwe. Na andũ nĩ marauga nĩ marathimĩtwo, na to hau bado mambo bado no tũgũthiĩ na mbere kũgoca, na to hau twĩna DJ Mũhohio. Ah, DJ Monga. DJ Monga e thĩinĩ wa Etereire nyũmba. gweterera. Etereire harĩa Chris acionaga twara. Ũyũ ndĩrona acũna iromo. Na no wega no gũgĩkorwo hau no hinya wake ũkĩrĩ. Nayo ndungata ya Ngai kuma kũrĩa Wonders Tabernacle kũrĩa Thika Road, Ruiru, nĩ eharĩirie mũno, etagwo Reverend Gabriel Ng'ang'a. Reverend Gabriel nĩ arĩ rĩtwa, e marĩtwa matatũ, rĩa gatatũ nĩrĩo ndĩrariganĩrwo. Nĩ agũka No nĩ gũtwĩra. agũtwĩra rĩa gatatũ. Reverend Gabriel Ng'ang'a nĩ areharĩria mũno, thutha wa ndagĩka ta 6 ũguo Agũkorwo nĩ egũkorwo agĩũka mĩtambo-inĩ. nĩgetha atũnengere kiugo kĩa Ngai. Hena mũndũ gwĩtwo my uncle wĩtagwo John Mũrĩithi, akoragwo kũrĩa Kamakwa Nyĩrĩ, akenaga mũno, akoragwo wĩ wa mbere kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri. By the way, aranjĩra e mĩtambo-inĩ mũno makĩria, mwathani aromũrathima na mũhote gũthiĩ na mbere kũhoreria ngoro iria ndwaru. Nĩ your uncle John Mũrĩithi kuma Kamakwa, Nyeri County. Thengio mũno mũno makĩria nĩ mahoya mega. Kabisa, thank you. DJ Josh Mokorino, nawe ngakiona ndũmĩrĩri yaku njega, na mũndũ ũgwĩtwo Joyce Mukami mena Zakari wa Ndaro, mwarimũ wakwa wa music. Na thank you mũno. Tũrenda tũingĩre thĩinĩ wa nyĩmbo ta igĩrĩ. Nigetha twarikie nyimbo icio igiri ndungata ya Yes. Ngai nayo ĩgĩkorwo ĩharĩrĩria Ehe. yũke tũnengere kiugo kĩa Ngai. Wow. Mũthuri wa kũrĩa nĩ ũmũthĩ nĩ ũhorerire mũno. Umuthi uka Ũkũinĩra o ukuhĩrĩria. hau. Nĩ aku nĩ Kana no ũinĩre o hau. macenjanie. Nĩ karaina? Nĩ karaina i? Ta kũithia tũigue. Ndirona kira mundu wa keyboard G. Eh, Rĩu G. niĩ ndiramenya nĩ ndũ ĩyo ndĩraigua G. Tokorwo nĩ mũndũ ekuona acomoka. Ta gũthithia ta mũhutĩrie G ĩyo Tamũhutĩrie auga. G ĩyo tũmĩigue. Okay. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri. Arĩa maragia na tũnua ngoro-inĩ tigwa. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria. O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ aingĩ moigaga nĩ agima no ti agima. Na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ ingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio. Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai nĩ Rĩrĩa wetĩkirie. nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria. O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Igũta nĩ cikareti ciarega kũrĩma. Arĩa mũkenagia Ngai mũkeniei rĩu. Mbura ĩyaku ĩkura magetha maingĩ. Igũta itigwo hau ikue nĩ ng'aragu. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria. O we waiyũrirwo nĩ tha Na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Igocai mwathani wa theru. Rĩu tumĩte iria iriku. Magenda mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa roho gocai. Gocai Ngai witũ gocai. Gocai mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa roho. Tũikarage na ngoro theru. Tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Kũrĩ thĩna kana gĩkeno. Rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai, gocai Ngai witũ gocai. Gocai mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa roho. Nĩ mwathani Jesũ nĩ aratũria. Tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria. Mwathani nĩ twahotanire. Na wendo na gũkirĩrĩria. Gocai, gocai Ngai witũ gocai. Gocai mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa roho. Joshua akĩrũgama akĩhĩta. Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuothe mwarĩ Ngai. Joshua akĩrũgama akĩhĩta. Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuothe mwarĩ Ngai. Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ. Aingĩ matirĩ na tigiti. Na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua akĩrũgama akĩhĩta. Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai. O igũrũ Ona inyuothe mwarega Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai Ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia. Joshua akĩrũgama akĩhĩta. Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai. O igũrũ ona inyuothe mwarega